kambuni ĩngĩ endagia ngari ĩtagwo Deltec Motors mendagia ngari kũrĩa Mombatha na irungu nĩ tiruka etagwo Simiyu nĩ kũndũmĩte na 10,000. Haya na mũrata ũngĩ wakwa ũkoragwo kũrĩa USA nĩ kũndũmĩte na 10,000. Etagwo Esther nĩ mũrata wakwa na rĩu nĩ ngĩrĩ na ciakwa ndenda nĩ nyendete Tiriza mũno na thabarĩ itũ na Tiriza ndĩna mbia haha na gĩkeno gĩakwa nĩ kuona Tiriza ũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũthiĩte gathabarĩ rĩu tũtwaranĩte na gathabarĩ kega ithe ndatuĩkĩte kĩndũ kĩega ona ningĩerirĩria ona ekarago ngwendete mũno na nĩ ũyũ ũguo na tumĩte o kũnene ambe ũtige wendĩkie nĩkĩ haya na ndenda gũkumagaria Tiriza na mũke ũkaha thutha gũnyite no 18 years ndenda kũhe Tiriza 100,000. Laini yake wapi waibake mũndũ ũyũ wa Ngai Ngai wakwa ndirikana wewe asanti hey beisho ciothe ndenda wĩkĩre akaunti-inĩ nĩguo rehe nyamũ ĩyo mũco haya ta imagine twĩna 20 ndũkana o manager kwa wĩkĩte ũũ twĩna 20 twĩna 10 twĩna 10 icio nĩ 40 na cia kũigana 140 we ndirakwenderia kanyamũ ndingĩtĩkĩra wanengere oro icio no cio tũgwĩtĩkĩra na ũko mũnengere 066 kai yaani 066 18 60 41 87 6 wewe mamo igatũthũkie andũ a Ngai Wangari Mirika ũkenda ite gũkũ mũtigatige tũthũkie andũ a Ngai katũthi na mũtaratara gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno njũĩ mũkĩte gũ support Tiriza na kanya kũrĩ ndĩrageria gũciria gĩkuoneka o rĩu andũ a Ngai mwana nĩ ekũhutĩrwo mũnyitĩrĩre hau mbeca ciothe iria Tiriza ahe Tiriza nĩ ngiri 140. Wapi makofi asanti DJ ndũkambe gwĩkĩra itakwĩrĩte tondũ gũkũnyitana hanini na ndienda gũthũkia maũndũ tũrũgamĩte oro ũguo aini arĩa othe mategũkĩte akina Shikokei akina Ketijijo hĩndĩ ĩrĩa kwetaga aini rũgamai mũke haha rĩu nĩ gũtengera hanini ndeka ũguo nĩgetha mũtungatĩri eharĩrie agwete kiugo thiĩte kuma hau harĩa nguoera cia mũgeni mũnene mũno cia mũgeni mũnene Baba Mũraya mũke mũsapotete na aini ĩkorwo ĩ njega aini arĩa othe mategũkĩte Ketijijo mbere wa Kĩbathi Anita mũtiũkange aini acio Ngai no menya ngĩ nao mandaga gũtĩka advantage kũihũrĩte makaga kumĩra wewe wenda gũtĩka advantage rĩ nĩ sawa thengi mũno na ũmire kumĩra na mũkiumagĩra nĩ ndĩraririkana ũrĩa ndikariganĩrwo na Tiriza ananjĩrire kambuni iria ciothe imũhete wĩra ngaciĩkĩrĩra mũno nĩ ndĩragweta Juja Mabati ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ wenda mabati thiĩ kwa Juja Mabati ene thĩna waku ndũkĩmwĩre tu mwĩre wenda mabati rĩ thiĩ kwa Juja Mabati na mwĩre aya mokĩte rĩ mũrũgamĩrĩri ũrĩa wĩkuo wa Juja Mabati nĩoke haha
Kaidi mnayabalidania maondo. Ni wewe. Asante. Tumpigie makofi mazuri jamani. Saidia na mic gobio. Kwa wapi? Toko nyitania uguo haraka. Mwiya ainia nao matumende social. Neko muhe namba andu akai. Neko muhe namba. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mercy Muthoni wa Kĩng'ori. I am the marketing manager at Juja Mabati Factory, and our team is here. I would like them to stand and just wave, please kindly. Juja Mabati Company team. Juja Mabati mahali wako tafadhali wasimame. Na ucio wĩna mburu nawe mdozi. Tuwapigie makofi mazuri, huyu ako na buru ndio mdozi. Lekai tumenye mdozi. Oka hapa. Mohorera iyo hiro egando akai. Yai. Twambĩrĩria ũguo. Agĩũka reke tũine hanini. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Geithia andũ ihenya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gakuru wa Mũragũri. Ĩra nĩ ibo Gakuru wa Gaithũ nĩ Gakuru wa Juja Mabati. Gaithũ nĩ Gakuru wa Juja Mabati. Haya, Mercy nĩ agũmwĩra products iria twĩ nacio na mũrathimo. Asante. Ũkũrũgama haha nĩgetha Mercy atwĩre ihenya. So, ithuĩ twendagia mabati na twendagia mabati ma mĩthemba yothe kuma marĩa mathĩ biũ ma corrugated marĩa ma tene marĩa me very cheap wĩna 320 shillings nĩtũgũkũhe mabati nginya mabati rĩu marĩa ma expensive kabisa. So twĩna corrugated, box, versatile, romantal, eurotile, name all of them twĩna more. So visit us at Kenyatta Road. Twĩ hau hakuhĩ na stage, we stage it's a walking distance, so ona ndũgũbatara motorbike or anything. Utokore hau nĩtũgũkwenderia mabati na Ngai nĩagũkũrathima. Asante. Rekei tũhũrĩre Juja Mabati rũhĩ rwega. Kĩrĩa kĩratũmona kĩmaya atengwo yothe tondũ makoretwo marũgamĩte na Triza to ũmũthĩ tu nĩo makoretwo menake na nĩ mamũnyitĩrĩire wega. Ĩrĩa andũ kĩrathimo ugai matũre. Rehei bia. Uga. Ithuĩ ta Juja Mabati Factory. Ole rũhongerere hari irio rũhongere 20. No gathikagire mũndũ. Ta Juja Mabati Factory, we will support Triza because she has nyarageta customer muno by the way. Tukumu support na 20,000 Kenya shillings. Kakendetie mami ta igere theri. Oka. Juja. Esi, oka. Ucio nĩ Juja Mabati. Maraheana 20,000. Urenda maikere account-inĩ kana mekere kĩrĩa-inĩ? Account-inĩ. Haya, rehe karĩa kabraki. Mũira Mercy atomage icio. Ida haha. Ono CEO wa Juja Mabati. He 18. Ndio waikĩria icio. Ukani kũmuonia harĩa gũikia. Ũkĩoshikagia na hau na yawikia harĩa ngũkwĩra. Kwa tarajira ngoikia C20. Mutiona rũhĩ rwega andũ a Ngai. 0799 is that money 99371 219. No na isira mweka kahora dunia muko nĩtũrĩkirie. Taru CEO agũra kanyamu gaka 20,000. Eteresia wainaina. Ugaya rathimwo. Ugaya rathimwo. Thank you muno my brother. Gĩtĩkia kutao nĩ gĩake katĩrĩ coko hau. Ndukana make. Asante. Haya. Aitonu mwekia bia. Aikare nehera. Nĩo kĩreke oka CEO. Ikarege kai Emmanuel. Gĩkĩ nĩ kĩa mũriũ wa Karangu ndarĩ thĩna. Karera gĩkĩ. Hau. Haya. Nĩ mũikia. Oko nĩ mũikia kai mũndehere kĩrĩa. Ciaku nĩ ngũrora ici. Sawa. Ũyũ etagwo Anita Alex nĩ aheana 10,000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega araigĩte nĩ mũgeni na nĩ mũgeni wa gwĩcagũra. Ũka haha wĩkũ esi. Ũyũ nake etagwo Kĩtitijo.
na ndio ndara kwa kigoe gara ni thitari na heana 1000 na raiga ni kuongerera muringire irio hiru wega ona katagwo mere kibadi ayiko we muini na ndugukite aini yake magiukoka haha ayiko we muini wothe utegukite aini yake magiuka wakaraja kana ona tuwa karaja ndirona ni gwati munene muno Ngai akohete kiheo kana tuwa karaja uka haha oya tagwo wa kibadi kana soso wa Nairobi shilingi 1000 asante sana ona katagwo Naomi nake Naomi ni aheana 1000 muringire iyo hiru wega ona ke chabeno ni MC na ni MC mwega muno wali na ni wega na wali na karago wega laini yaku iroro sasa shilingi 1000 muringire iyo hiru wega asante sana kari tuaka nako getagwo Karo wa avocado na mweri 18 mweri wa 5 kena event nene muno guko Bruce Springs horo ihare etagwo Comfort na nikaheana shilingi 1000 karibu kuga ikarathimwo awandu oguo maroka ndirakena ona katagwo Naomi na Ishara nikuririkana riria na event ya mbere ya Triza guka yari ya Naomi na akiruta gwa thiri nune ndirikana wega muno na ndi agwareherwo 2000 ne Naomi na Ishara oka ucio uria tata cia raiga andikira mugambo ucio matano tondu ndiendete tura matano kia uta matano okay let's see osa so kumaliza haya leheyo ishi hiyo ni sababu ya giza utikarigo kigwa dina mbele hapo tuko sawa sawa tutikenda kuhitiria dole kile tukaka ale eko esi kile tukaka ale dimu yako ni kumara yako no ni gakoro ori ni gatuma tata wao ekule mwana wa Jeremani tumwitaga Anita Jane aheana shilingi 5,000 na kokarute mwe gatuma 6 dimu yako ya hora ndiko oiga ko kule Kenyatta Road na nikiri tugafata muno oyo nakatagwo Fraji wa Mombasa ale hone na Ishara niguo aroiga tondu ramwitite no haria mutaro waini nditiguo na Fraji wa Mombasa ni ongerera 2000 asante sana oyo nakatagwo Shiko Mwangi nake we mwene ni support Triza na 2000 muringire iyo hiru wega kare tubaka nako geta ngo Shiko K kainaga metho ikarega ndare na nikaheana 2000 karingire iyo hiru wega oyo nake noyo tuka mugeni wai aini toka turutete 2 3 uguo noyo ukaga turumanirira Triza ne muri muna menyana ugaithie mwira yetagwo mwire yukariganiro neto lekritia ndoi yetagwo Jacinta Billings na ni akuhe 5,000 uka moroka ni oyo ongerwa matandatu hau maturamu oya rugamiria ro tandatu na ni aheana shilingi 5,000 na ndio nike mutarahora rohia ndo Ngai oyo nake otuko akora mukorino muthenya yani yodu cia muthemba na no musai na baila dale kia droka sai sasa enda kwa mireheze na kenya atuhe 1,000 atende alito ha ije mwe mamude ije ndio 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 nayo mwalishana mwali 18 ikakoroko wewe ndio kwa mere wewe tukahorera ndinamwira okendereiga mukire
Wakati ndo ikarake na wamenya ndo alije ndo ma tumemage mukira. Ora iwaka irohero wega, mora irohero wega. Neto mutamurete muno ucio tumutambulete muno. Shiringi ngiri ngima, asante sana. Mwanake onake atagwo Charles Geshina. Kuma kuria kwa Elgon, ti ore honi. Elgon, ane wakamakaga atikoje medagia. Nebo wakamakaga atomwo ngiri na kiongere 500 na thimo naiga neho. Ugo that visionete. Ugo ego Charles na ndamenya wina event. Na ndamenya nikoka hanya. Todo na event woko Bruce Springs mweri 11. Oyo wa gatano. Gitiguo ni Sunday rege. Tukukonyiterera. Ona akatagwo wa Karanja. Na ni akorenge ciringi ngiri ngima. Ni anengera Triza. Ona akatagwo Atum ni mwini mweru na itabia. Steve Kamaina. Ngai akurani. Mwini mweru ugo mani arehe ngiri ngima. Mamuhurire irohero wega, muhurire irohero wega. Asante. Basi tunasonga. Ngothi internet ya maundu. Nego neta Samira. Rogama Samira. Oyo nake atwendageria thimu kuria Nairobi. Thimu iria njega. Tuciguraga kuria kwa Samira. Na ndi arahe Triza wira. Muhurire irohero wega ni tondu woguo. Haria kahawa sukari hau ena dukana na muno ya kwendia thimu na ndoni ni marahingurire branch njega muno kuria Githuraini 45 na ndi anyitagira aini muno na andu aria marokira. Muhurire irohero wega. Arogamete oro uguo ni kwenda gwita mundu kimwe areto Peter Vita pa ni arogame okaha my brother Eko Vita pa gari ni wewe. Wow. Wapi tupigie makofi jamani. Kwenda lele totozi ni makinile. Totos. Toto mani muteta neta maoi. Dili mo gakere horoyo muno ukatotos. Horai totos. Rohero wega. Aya makoreto marogameta na Triza kumo hendiria ginya riu na makoreto marogameta nake wega. Reke tumahurire rohero wega aguo mari andu acio mari othe mahurire rohero wega. Asante. Kwa jina Samira agaithanie acoke arathime Triza. Murega waina umuthi. Mkwaje? Sisi mimi naitwa Grace wa Samira Mobiles. Kienda TikTok ni Grace wa Samira Mobiles. Kila mahali ni Grace wa Samira Mobiles. Twendagia thimo, twendagia laptop, kadha cia thimo, twendagia indo ciothe cia thimo. Na no njuge ni thengio ni tondu wa Pastor Bethie haha ni andugamiri ni akinye kile ikinya rira muno mena karago haha na karago. I salute you so much. Ninyi muri andu amana muno. Triza tukakwa nake tafari no tutwara ni ndio nake wego pole. So kaya murathime muno mugore thimo. Haya twigogona ine mugore thimo twendagia na bei njega na kinya laptop twendagia na bei njega na bei thimo ni 0721 568 751. Tuko tukora Githurai 45 au stage ni anyanya ni mugo tukora Accra Road au stage ni Embasava ni mugo tukora Hawastari au Han Plaza at the main entrance. Asante. Reke tumurire rohero. Alureke ni joy wa masalia muona nikyo mwana mundu mukiririria reke tuhurire joy wa masalia rohero wega. Asante. Samira wadieko Dolo nae. Haya, rogama hau negerera Vita Farm. Kafura vitu. Kwa wengi na uko sana. Wapi makofi ya Vita Farm tafadhali?
Asante. Asante sana. Naitwa Kabura Cecilia, the founder of VitaFarm Beauty and Health, and I'm so proud of Triza. Triza amekuwa akisimama na sisi na mimi nimekuja leo kusimama na wewe Triza. Thank you so much and congratulations. Yeah. So VitaFarm, we deal with skincare. We sell original skincare products. Meaning I'm very passionate about helping women and men have healthy, glowing skin. I'm a licensed medical skin expert with specialization in acne, pigmentation, and melasma. Tuko located kule Adlife Plaza, Kilimani, Mezzanine floor, and CBD, pale Salomon, shop A14, and Superior shop. Wewe. Ataiko mubango waku ni guthuki gokona. Tafadhali. Tiga kunega na mundu akenge. Tugi na netucirie tukiambiriria. Twai gokona gete urithie wega, yani riagire tu. Ero ucio ngithondeka igokona, mwire tu. Mwire thondeka igokona. Kahora uguo tafadhali tuhorele tugathikiriria mundu leki malizia kabla. Yeah, so tuko located pale Kilimani Plaza, Adlife, Mezzanine floor, na CBD Salomon shop A14 na Superior Center, J3 third floor. We do treatment, facial treatment. We have a medical spa clinic, acne treatment, skin consultation, dermatological clinic. If you have a skin issue, please visit us. Our number is 0708 73 80 83. I'll be very happy to serve you. Asante. Na hivi kwa yako naleta. Tumpigie makofi mazuri jamani. Totos. Tumpigie makofi mazuri jamani. Hawa watu wamesimama Triza. Karibu sana. Karibu sana. Niongee kwa Kiswahili. Kwa majina naitwa Caroline Jambi Kamau. I'm the CEO Totos World Kenya. Tuko na branches tatu. Ya kwanza iko Nairobi CBD, Bazaar Plaza, pale Moi Avenue. Tuna deal na everything baby. Ado meshirani ati baby shop is about clothes. Sisi tuko na kila kitu, strollers, baby walkers, ukitaka baby carrier, everything for babies. Ukiwa na baby shower, ukitaka anything, we deliver countrywide. Unaweza tupata pia pale Utawala, opposite AP Camp Gate, directly opposite gate ya IP. We are there, and also in Nyali. Na walika sana katika launch yetu next Saturday. Come to support pamoja na Triza pale Nyali, Links Road, Petrol City will be launching. Oh no, it's a relaunch because tulikuwa na shop Nyali, but we are now relaunching on 3rd of May. Mmekaribishwa sana na nisichukue muda sana. Naweza sema Triza, I'm so happy for you mama. I've seen you grow. Yani, I don't know. I think Totos World Kenya tumefanya na influencers wengi, lakini let me tell you, Triza your favorite. Triza your favorite. I don't want to talk much because I'll start crying. Yani Triza, Totos World Kenya imefanya tujulikane because of the billboard we put pale. Ukiwa pale Astro, piga picha na Triza ututumie. Ukiwa pale Utawala Quickmart pale, as you head to Ruai, there is also another billboard. Na tunaweka mingi. Santi Mama, we are walking this journey with you. We are here to say congratulations to many more launches. Mama, tunakupenda sana. Wow. Hiyo ni launch kwa Nyali. Launch ni 3rd of May, Nyali. Nyali pale Links Road. Yes. Mombasa. That is Mombasa Nyali. Sasa tunaenda na Triza, mbona Haisha ndege next week Kenya yako atakuwa Mombasa. Hiyo lazima tutakuja hiyo. Amen. Sawa hapo. Sawa. Hebu tuwapigie makofi jamani, tuwapigie makofi. Haya, Sabira, nitaka. Hebia. Sio ndio ndio kama. Triza, no menye mũramwĩtire na ira, athĩnire no ira, nawe mwenyewe Samira nĩ akũhe 10,000. Mbona irohe wega? Rũgama hau nĩ ngũkũhe rũtha rwa gũthiĩ rũgama hau. Takupa ruhusa. No nginya mwetanĩrĩre. Nyonire ũrĩa mwĩhumbĩte ndamenya inyuĩ. Tũteithie igongona. Nake VitaFarm
Rora maweto okay. Rora maweto. Nĩndĩrambire na nĩmaheana 20,000. Maũndũ ndio wega. Kama tu hapo. Ngoje watotozi uka. Aha. Die madana udina. To the account. Ndio kutia. Ona account dola tiene hiyo la todo kala no bina hiyo ya account. 247. Ah, ukita kudia na drama. Hai. Lora yuendo. Andũ angai. Mambia si maũndũ. Ako hai. Na ototos nĩ matũhe 40,000. Wapi kelele? Lehaka. Aka niko hapa. Lehaka haya. Nenda majina tuhana ile othe. Hemu Samia. Kagredi mitara. Kafura wena blue. Kwa seno leo. Ndio nani mbegu. Oita ida. Mwenye yako karibu lete hiyo simu. No tawala. Kwenda 15,000, 12,000, 10,000. Mahorera yo hero ngando ngai, mahorera yo hero. Lena wale kakuhura hali. No me kuruta tondu ni marenda kwenda kuliza. Mahorera yo hero ngando ngai. Tamene oso kupita na yo. Tugodio kahora. Kahora. Okoha. Tugodio na mundu mmoja. Gato na 15. Natiliza ucio rwe mwana muno muno kuhete kindi no kwena anya mwaka nayo hati kimona akili niyo nimo gutia netiguo mundu ucio tukana munene netiguo ngira mundu na ndiye na kaja kurani jerio netiliza kabuli lesho kama manaki gaikala kisikagirira kibao mbele na ndemoe twatira tukiga kama tunoke tukira tukiwa mtu noke nejo imba online na yuko na gabi nejo yuko na uri ando maraiba fasa beko mtegia ta no kona mundu tararuma rwenda mandu meke undu kama tukawa tukona mundu tararuma no kona ka hukithia kama tukakurikera mutu ucio kuri ara tukaigwa yes mutu no baba mate iguru korowe haho Nasiari Nikegonta Karora haha tuiza Kanyamu gaka akorera ngiri 15 Niĩ hota mũoyo Rĩu methi Totozi Rĩu methi Oka Samira nĩ wĩkire atĩ Nake Samira nake kũmwĩtĩti 10 akũgũrĩra 10,000 Maũndũ ĩyo nĩ wega Thank you mami. Thimo tole kwa yako na niwe nile kuotea. Kaka fulani. Kaka fulani. Atumaina, to understand. Dok wekete wega, dokaiweka oto kwa ta ahithia. Aiga ni ucoka gutumira 10. Taigua iweto. Na ni mundu mwega wa Ngai. Ni tamenya ni ndigara. Wewe mwega we, nikotokagira ngui hana ini. Mugonda iro wega. Kamutu kariake mutu uri ongerera uigwe no ngare mutu utetinda ogetia mboga uri no rugaga mboga ni kwenda mutu ucio wetagwo karibu sana mami usalimia na reka ine mwele andu onao moine tiriza
kuma muthenya wa mbere mathiete oguo na ni mambo supportete muno githe tiguo i ito wega toke mahurire rohi mahurire irohi wega we ndendo geithia tu no mere ati ni muraruta mutu wa curu wa Spencer. God is good and all the time. Nimukenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuona kairĩtu gaka gathakarĩte ũguo githĩte Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai wa atumia nĩaririkanĩte Triza ha marĩtwa njĩtagwo Phyllis Mũriũki CEO Spencer Limited tũndiraga na irio cia mahiũ na kamũtu karĩa ke mũrĩo mũno. Triza nĩ akoretwo arĩ kĩrathimo mũno thĩinĩ wa kambuni itũ kuma rĩrĩa twamuoire within 24 hours page itũ yakũrĩte na ngiri 4. Ũcio ti Ngai tũmpigie makobi. Triza nĩ mũndũ arĩ na favor nene mũno ya Ngai nĩ tondũ rĩrĩa wehitha he Ngai ũguo nĩguo akũhithaga na agakwambararia. Triza nĩ mũndũ egũthiĩ kũnene na Ngai nĩegũgũtwara kũnene nĩ tondũ nĩ agwĩkĩte wega na nĩ akũririkanĩte. Nĩngenete nĩ ũkũga support Triza na mũhonokania nĩguo njigua akĩĩta nĩ irĩtu wega rĩrĩa maingĩrire Spencer nĩ tũthiĩte o wega. God bless you so much na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega na nĩ mũgũthiĩ kũnene na mũtigetĩe nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mwende Ngai mũno. Spencer nĩ ngũkĩte ona ni na kanyamũ kanini ngĩ support Triza kanyiha sira maidiro kienda hau kuwa Ngai nĩakwambararia. Triza ndĩrenda wĩ nĩ ũkũthiĩ kwĩyandĩkĩra rĩtwa nĩ ndamũrehera ciringi 100,000. Gima nĩ tũrarĩa andũ a Ngai na mũtũrutĩre ngoma cia Spencer. Nĩtiguo tukiuga nĩ kũnina mwaka ũyũ nĩ tũraraunji Spencer ngano. Wow, tuwapigie makofi mazuri jamani. December lazima mkule Spencer ngano. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra na nĩ marutĩire Triza wĩra mũnene mũno. Katoka sawa. Kana wĩra mũnene kagoro kiona na mbeca iria mta nyingĩ. Ĩndĩ mwene matũhe ciringi 100,000 na nĩkĩ mũtarahũra rũhĩ. Ndio tũtire kale kama chiberi. Tuendelee nake. Sia mwendelee nini tukumwona hivi? 20. Sawa, sawa kama. Acha nitafute simu yangu kwenye iko. Mwenye ako na hiyo simu. Wawaidhiro ule, ukawaidhira ile thimu yenu. John pahali uko nilete simu. John kuja. John wa Spencer oka haha. Horai John iruhiro wega, mũhũrĩre iruhiro wega. Wow. Natuma hivi andũ a Spencer meko. Tuma Ukai. Team Spencer. Ukai Team Spencer, ukai. Kanya mko miaka mweliko. Sasa Team Spencer mko wapi? Niki kama mtoto kwa mtoto twende kama mtoto ndio mtu ushi. Lega. Mlikuwa wengi, hao wengine wako wapi? Si mlikuwa wengi? Oh, wako na kazi hapo nje. Ida. Na ida tu. Mfanani. Na hiko. Ado ni kutaidani. Na hivyo tuko kule ya futa. Oyo baka ni ida tu. Oyo baka ni kule. Kwa ni system. Madu mwaleho. Mwero ni mwaleho. Kiu goto maratoma. Kenya ni kwenda no ni mwaleho ishi. Bai goto. Ludo Kenya ni kwenda hapo. Ikai kwa ndozo mwela ya gari. Ndio heka ya ni gike no.
ile imefunikwa, unaweza tuma kwa send, nitakupa namba. Address ni maoni wao hilo ya ndo ngeni 0799 nimesema tu tume 0799 371 219. Sasa mimi unatuma tu ile unataka kwa sababu tayari umeshalipiwa. Sawa? Ukikaiete ni bwana ile hiyo. Shilingi kwenda. Exactly. Thank you, ma'am. Kaya kwa hiyo ma'am. Kaya kwa hiyo. Wale hapo wewe ukiona kitu. Umejiongezea ngapi? Iko sawa. Hiyo ni nzuri tayari ushalipiwa. Nimeiona. Ndio. Nikaitolea expense ndo akaenda. Mahoro hilo. Haya. Joy wa Masadi. Sawa. Bible tabu. Joy wa Masadi toka haha. Maina wa yangle. Ndati gokyo gradia oka. Muthuri wetu wa maina wa young line uyu muhurire iyo wega wega junior esa ndio gutuma ukataka joyo katagia nawo ankokini na yoka haha uyu okoithithia joy yefuko kemwe wamuithithia mucoke murathime twiza na ni hekwagira muno ku nginya wakairo ni okire hau wakairo na jaci yaku yothe ukai ha muinithie joy ni agoka igongo na ria ugo wakairo na jaci yake yothe ukai ha na mutira mahurira no hetira menya niki lorai ha Triza uyo no Muigai Junior na ni akohe 10,000 Hora ikabuda ro hero gamani ngai. Nito kwende, na ndo bolo ro baka muno. Ni ora turake bino muno. Ni atige, okay? Asa wewe ni kwa uka. Ndai na Triza. Uka. Gitara. Muhaida tu. Ona ikira message. Uka maina. Ona akataba maina wa young line. Na nito moe, ne gumo, otire ne dione na TV show itamu kwetara. Gaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kitoko maeneo ya online, clearing and forwarding. Yesu akotaka ini, Triza ndani yake. Lekele kola adire, adu agai. Iyo darabiro. Si ulifundishwa? Haya, ndio huo. Karibu tupigie makofi jamani, tupigie makofi. Haya, na tuhorere. Wewe ni ugo. Tafadhali naomba. Tafadhali naomba tutulie. Haya, gedhokia hii. Magi. Tuharibu. Haya dhudha haya. Tafadhali tutulie. Nenda tudie wewe. Haya. Niko like maina. Dawa kita kwa maina yang lain, clearing and forwarding. Dia support ini, kinya Triza, menyeto ko support ini yang mugithi, the Matthew Samido and the rest. But ajo pasheria and the rest. Baru ule rest yo orang support yang mana ina, dia bosya ko bosya. Ule kita support Samira. Leo mahaha. Ora kita ada utahaha, nitodo mata maji temono. Ukenda ukio gari yako, ana ku export. Sponsor ile mai for takai do nyingi, ni clear na containers.